ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Movies TV na mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a. Tukunyite ugeni guku gwitu na tukuhoya gikorwo rerorera video citu na ndurira subscribe, tukehoya na giteo subscribe na uhinya notification bell nigetha tukiupload video ukorwo we wa mbere na kwirorera nie njitagwo Timo Castro, na mwena uria ungi twina mundu ugwitwo Nyarari ya Murang'a. Na muthenya umuthi twacera guku mwena wa Juja, guku ni Kiambu County, gicigo gitagwo Mirima-ini ya twacerera mwanake we haha tuonete rugano rwake kuria ngenda-ini cia ukinyaniria. Mwanake we na gathina we ngimurora uguo no woneta sawa, no hena gathina enako ka mwiri. Tuguthi na mbere na kwaraniria nake nigetha atwire thina ucio waumire ku. Mbere ndaya reke tumunyite ugeni guku gwitu atugeithie nero atwire etagwo ate. Karibu sana. Kimani. Mani wa Bogua. Kuma itura ria Mirima-ini. Juja mwana wa Narugongo. Uko nikuo muciĩ ndamunyita ũgeni. Ekuo njiarĩirwo. Thank you very much. Uko nikuo muciĩ. Kimani kiria yatuma tuke guku muthenya wa umuthi tuonete wina thina wa mwiri, no mbere ndaya no nyende utwire atiriri mukuririre waku ukoretwo hana atia, ukurite atia guku mwena wa Juja, na muturire waku ukoretwo hana atia nginya tukinyirire riu haha turi muthenya wa umuthi? Nderetwo wega na gakigimaro wega, no andu hakinyirire ngiamba ngima muciĩ ngithie o Juja town ndecio gikacukura. After that ngihoya Ngai, ngimwira Ngai wakwa nĩ ndiaciarĩtwo ngerere maica maya, na ngĩkiuga mahoya makwa tondũ gwĩragwo kĩrĩa wamũhoya nĩkĩo akũheaga, na ngĩkiuma kũu ngĩcoka nĩ niĩ ũcio ndauma kũu ngĩka atĩ ngĩingĩrĩra wĩra wa kĩrĩa wa gũthambia irabu. Ona tutakinyete hau ri niki giki gatuma gya kuguciriria ume muciĩ uthie tuke cokora gita kiundu o uguo ni ndiamenyire ugikora street-ini ni gwikora ndekorire. Haya, ni wambiriria guthambia irabu uguo ukugararia na mbere? Thambia irabu ni ucio ndataha maĩ, ni ucio ndatuĩka wa gũkuaga njohi, soda, ndatuĩka transporter, na ndagĩtuĩka rĩu nĩndanjia gwĩthũkũmĩra. No kũrĩa ndarĩ rĩ ndiamenyire indo iria ndahũthagĩra kũu no cindehere thĩna. Na thĩna ũrĩa mũnene warĩ ho nĩgetha mwĩrĩ wakwa wanjie kũrehe thĩna nĩ ndakorirwo ndĩna growth, atĩ ndacokire kũmenya atĩ growth no wĩikare nayo mĩaka 20 30 toĩ, no nĩ ĩkarurumũka tondũ yanjagia na tarĩ gathutha. Growth ĩngĩkinya stage ya mũico yũkaga ĩ cancer, no niĩ Ngai nĩakĩndeithirie ndiakĩgĩire cancer. Wahena wauga he indo wahũthagĩra ndwamenyaga no cikũrehere thĩna, karĩ kĩu wahũthagĩra kana wahũthagĩra wĩ kũrĩa ũgĩthambia irabu kana wĩ cokora bado? Ndĩ cokora, ndanyuaga ngamu, ndanyuaga ndawa cia kũrebia, ndarĩaga kĩara-inĩ na indo ingĩ nyingĩ mũno iria cihũthagĩrwo kũu. Ti maica mega mũndũ akoragwo akĩgerera kũndũ kũu ũtangĩra Ngai akũiguĩre tha, na kũu ti andũ aingĩ mahotaga kwĩruta. Nĩ tondũ ũkoragwo woetwo nĩ ngoma ũguo wĩ mũgima, ndũkoragwo ũkĩmenya. Na nĩ njugaga reke tũheage andũ itĩo, tondũ wĩgũcemania na mwanake na hau one na ngũnia mũhe gĩtĩo, na mũndũ ũcio ndũĩ marĩa aragerera, rĩngĩ agereire maingĩ gũgũkĩra. Koguo tigaga kũhũthagia mũndũ, na nĩkĩo ndũraheaga mũndũ wothe gĩtĩo, nĩ tondũ o mũndũ arĩ karũgano gake. Rĩu niĩ ndagĩcokire ngiuma kũrĩa gwĩtagwo Mathare ya Juja, ngĩingĩra mwena wĩtagwo Isiri ya Juja bado, nĩ ta kuma gũkũ mũgũnda ũyũ ũngĩ ũcio ũngĩ, no rĩu nona gũkũ kũrĩa rĩu ndiacokaga. Okay. Nyarari nderenda tuthie ukiuragia ciuria ngoria kimwe ukoria kimwe tuthie na mbere. Watwira riu wacokire ugikora wina growth ri ugucoka wikete uguthie thibitari kana wacokire ugithie thutha wa kumenya wina growth?
ndaji kũrĩo nĩ nda gwĩ tarĩki 18 mweri wa 9 mwaka mũthiru. Nĩ ndathire kĩriki cia gũkũ matiahotanaga na thĩna wakwa no nĩ mahoreragia ruo no ndiakomaga. Ngĩingĩra thibitarĩ ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gacororo health care, makĩnjĩra thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndingĩthondekerwo gũkũ na matiraũmenya nĩ thĩna mũnene me kũndũ gwĩtwo Thika level 5 medical care. Na ngĩgĩthiĩ nĩguo ndathire ngĩaga gĩtanda ngĩtũmwo Gatũndũ ngĩaga gĩtanda, ngĩtũmwo Kiambu ngĩaga ndagĩtarĩ, ngĩtũmwo Kenyatta ngĩra tũtigũthiĩ Kenyatta tũgũcoka Thika. Ũhingũ nĩ gũkinyire nginya thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu nĩguo ndacokire ndathiĩ Kenyatta ndathiĩ Thika nĩguo ndakorire kwĩna itanda 4. Ngĩthiĩ tondũ yarĩ emergency ngĩthiĩ na ngĩthĩnjwo. After operation nĩ yagĩthire wega no mũico ndiarĩkĩrĩire ũrĩa kwendekaga nĩ tondũ nĩ mandumire ũru, mandigirie ndigi haha igũrũ, ũrĩ mwanya haha igũrũ cikĩanjia kwamboka. Nĩ mamenyire ndĩ kũu ndĩna kĩronda no matiecirie hũrwo mbica mandore ũrĩa huana na thĩinĩ. Niĩ ndanjirie kũmera ndĩtukũ ya gatano nĩ ndaigua ngĩthithina na niĩ ndiaroraga no ndaigua ngĩthithina. Ngĩmera makĩndora mandora nĩguo monire ndĩna kĩronda haha igũrũ. Nginya kĩu nĩ kĩronda nĩ gĩkũhona. Gĩathire na mbere kũneneha handũ ha kĩhone. Ngĩikara kũu mweri na wiki 2 ngiuma wa 11 hakuhĩ Ndithemba-inĩ. Ĩyo nĩ last year. Nĩguo ndakorire manjĩrie nyue gathubu ka mahĩndĩ ũrĩa tũmahĩndĩ nakuo gatherũkĩrio tũmatumbĩ twa boil ũguo video soft nyamũ tũhũthũ nĩ gũcokana na kĩanjia gũcokana nĩ kuma kũu ndaheo rũtha tondũ nĩ gĩacokania na igũrũ. Ndaheo rũtha kĩngĩkĩina ndokanio ora cabaci ndakĩrĩa Dithemba. Rĩu kuma Januari hau nĩho thĩna ningĩ wokire. Nĩ ndĩrarĩa ndĩ kũrĩa ũmenye wĩ kuma thiĩte ndũrĩaga okorwo wĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno niĩ batiĩ ndahĩnjĩte biũ. Kĩrĩa makĩnjĩra kĩgĩcoka kiriniki makĩnjĩra rĩu we wĩ sawa, makĩhitha. Hĩndĩ ĩno rĩu wacoka Januari waigua ndũrĩ mwega nĩguo wacoka makwĩra wĩ sawa. Rĩu ndagĩcokire rĩu makĩnjĩra aca rĩu ndacoka kĩndũ o Januari ĩyo mweri ũcio ũtathirĩte ngĩcoka rĩu ngĩigua ndĩrarĩa ngahũna makĩria. Koguo no hĩndĩ ĩyo ũrakĩrĩa o kawaida. Ndĩrarĩa o kawaida. Rĩu ndagĩthiĩ nĩguo manjĩrire ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ arĩa ningĩ nĩ manjia gwĩka atĩ nĩ makorwo ningĩ matirĩ kuo me absent. Ndathire mĩeri ta 2 itekũmona. Kumbe ndagĩtarĩ nĩ mahetwo transfer no niĩ ndiamenya. Ndagĩtarĩ arĩa makũrigitĩte gwatigirwo ũmwe. Ngĩigua atĩ matonjua ngagĩthimwo ngakũ. Gĩthimo ndingĩkora ĩ rũgũrũ kana ĩna itherero. Nĩ kũndũ itarĩ itoĩ nĩ nakũniĩ no kũmĩigua ndĩmĩigua. Rĩu ngĩigua rĩu manĩrete down mũno. Ngiuga nĩ sawa reke njikare ũguo. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa yani nĩ ndakaraga na ihenya no nĩ njokaga ngeita kamũcemanio ngeyũria tondũ ndeka ũũ gũteithĩka atĩa. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu wa give up rĩu watiga gũthiĩ thibitarĩ rĩ kĩronda nĩ gĩgũcoka kĩhone kana gĩgũikara o ũrĩa. Na ũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra hihi ta rĩngĩ gĩtiragũtura? Hingo ĩyo rĩ gĩtiatura na gĩtikuraga yo mũndũ thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ mara marugire. Rĩu ngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo ndoria gĩtagwo hernia nĩ mũndũ nĩ agĩaga mwana, mũndũ nĩ agĩaga hernia mwana kana through rĩngĩ operation after operation yathiĩ ũritũ wa ta yaku. Nĩ tondũ rĩu thaa ici rĩ
Inde mũndũ wendete wĩra mũno, mwana mwĩrutĩri handũ haki tondũ nginya andũ nĩ manjĩraga maiga wĩra ũrĩa ũtaga tũtingĩhota. No rĩu kĩrĩa ndarora career yakwa ngona nĩ yorĩire thĩ, nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ndĩ kũu matiandĩhithirie mbia, ona ndacoka ningĩ nĩ rĩa kerĩ matirenda gũthondeka, tondũ twarĩtie nginya na MC wa gũkũ ngethana nginya na Kaibũri MP wa gũkũ, no ũcio ndiĩ ndamũnyite ona nĩthiĩte nginya obici gwake ngakĩmwaga. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ ngũteithĩkĩra kũ? In fact MCA wa gũkũ tondũ nĩ ndamwambagĩra posta gũkũ, athire akĩhe 2,000 nyambe thiĩ Athiĩ ũgathimwo kana ũgekere. Thiĩ kũu rĩu ndore kana nĩ megũthondeka. Twamboragia ndingĩgĩthondekwo mbiri ũkage baadaye makĩnjĩra no nginya ũgũre kĩndũ gĩtagwo mesh. Mesh nĩ ndingĩkwĩra nĩkĩ, nĩguo ndacokire gũtuĩria ngĩtuĩria wega ngĩrwo mesh nĩ ta ngothi ĩngĩ ĩkĩragwo rĩu hau ngothi ĩyo yakwa ndĩ paradise yatirio rĩ, hau nĩho ĩcokagia. Nĩ tondũ niĩ ingĩkoma ũguo na ngara njuge ndĩ toro ndigagwo na kĩrima haha gatagatĩ, mara magacoka na thĩinĩ ndokĩra makauma nja. Nĩkĩo tũrona haha ũguo nda-inĩ wĩ mũimbu, nĩmo maimĩte haha ũguo nja. Haha rĩu nĩ ndecekete mũno thaa ici, in fact njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ wĩra, njokete wĩra. Rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ nginya kamũtũngi ka maĩ hau ndigĩkua, na cũcũ ũyũ witũ no akwĩre tondũ niĩ ndokaga ngamũteithia kawĩra o harĩa ingĩhota. Ngũria atĩrĩrĩ, kuma ihinda rĩu rĩothe kuma rĩrĩa warwarire na ũguo watwĩra ũhoro wa gũthiĩ clinic, ica ikuhĩ kana nĩ rĩa mũico ũthiĩte kũu thibitarĩ na wathiĩ makwĩrire atĩa rĩa mũico? Manjĩrire no nginya ngũre kĩndũ gĩtagwo mesh na ndĩhe cia theatre, na no nginya ndũgamĩrĩre nginya cia wodi. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ watwĩra wega nĩ operation wathire ũgĩkwo magĩka operation ũru, hatirĩ handũ hakinyĩte thibitarĩ ĩyo kũ feel responsible ya angĩkorwo nĩwe ũgũre mesh arabu ao makũrigite tũhũ, kana mũtirĩ mwakinya hau hako negotiate? Nĩ twaririe na mũnene wao tondũ nĩwe ndathi ndakora ndagĩtarĩ ũrĩa watigirwo nĩ ũrĩa njũĩ etagwo Dr. Omondi, ngĩkĩmũria akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra nyamũ ĩno nĩyo ũkũgũra ĩtagwo mesh. Ngĩmũria rĩu ngũgũra mesh, akĩnjĩra nawe ndarenda kũmenya niĩ ndingũre mesh, njũke athondeke na ndĩhe cia theatre, njĩke kĩndũ gĩtagwo booking, nyambe ndĩbũkwo theatre ngorwo ndĩhĩte, ngorwo ndĩhĩte before thiĩte kĩrĩa. Ngĩkĩrigwo atĩ rĩu mũranjĩtia mbia nginya bĩa ici ndĩroka gũkũ ũguo njũkĩte ta mĩeri 2 gũkũ no kũheo ndĩraheo bĩa ĩno, kamũrenda atĩa? Rĩu ũguo nĩguo ndeyũririe. Ngĩũrie he soja tũoine nake kũu, soja aya rĩu makĩnjĩra ũrĩa ngwĩka, manjĩrire thiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa superintendent, kũu nĩ kwa mũnene wao. Ngĩgĩthiĩ kũu, ndathi kũu nĩguo ndarithie nake, akĩnjĩra rĩu we gũraga kĩndũ thiĩ ũgũre mesh ĩyo na ũrehe cia theatre. Akĩnjĩra ambire kũnjĩra atĩrĩrĩ, gũra mesh ĩyo na ũreke nyambe njarie na ndagĩtarĩ. Ngĩikara hau ta mathaa 3, ngĩikara hai ngĩcoka rĩngĩ ndionire ndaheire report, ngĩcoka rĩngĩ ndaheire report, niĩ ngĩtigana nake. Ngĩkĩona mũndũ ũyũ ndarenda kũndeithia, rĩu mũndũ arakũingata ndakwĩraga uma ũthiĩ anjagĩra cieko. Niĩ ngiuma na ngĩthiĩ, kuma higwa ndacoka kũu rĩngĩ tondũ ndanogirio nĩo, ngĩrigwo ũrĩa ingĩka, ngĩona nĩ wega nyambe njikare ũguo. Nginya rĩrĩa ngakĩona mbeca ici nĩ nyingĩ harĩ niĩ, tondũ tũtiratara nginya ũmenye icio nĩ cia theatre cia mesh, no tũtiratara cia wodi. Koguo andũ aya matirenda kũrũgamĩrĩra kaũndũ ona kamwe. Reke ngũhe karũgano kangĩ haha, nĩ ũkuona kũgũrũ gũkũ mweri 2017 mweri wa 8 gũkũ ndaunĩkire kũgũrũ gũkũ, ngĩtwarwo kũu Thĩka the same hospital, nĩo mathondekire kũgũrũ gũkũ.
maya nĩ mahĩndĩ makomanĩirie ũũ maya maya o nĩ thĩna ũngĩ ndamatwarĩra bado matireka atĩ matirathondeka ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno karĩo makanina ndĩthiaga makanyonje handũ ha kũruta hoci rora nĩkĩĩ gĩtũmi nĩ ndagĩtarĩ matarĩ akinyanĩru kana nĩ atĩ tondũ nginya andũ aingĩ nĩ manjĩragia nĩ ndagĩtarĩ matarĩ akinyanĩru kana nĩ atĩ nĩkĩĩ kĩũru na thibitarĩ ĩyo ngakĩrigwo ũrĩa ingĩmacokeria ona haya tucoke ha operation nĩ mbia cigana ici makoragwo magĩtia nĩgetha ũkorwo ũkĩrigitwo kana ũgĩka operation na kinya kwa admitwo kũu nĩ mbia cigana iria makwĩraga nĩ ũrabatara nĩgetha mambĩrĩrie gũkũrigita niĩ tweka ithabu rĩ nĩ cioka 35,000 kĩndũ na 500 na hĩguo tũtitarĩte ciekĩrĩ cia ũrĩrĩ na hihi tondũ watĩra ndũkoragwo ũkĩruta wĩra mũndũ gwĩtwo Kĩmani-rĩ nĩ atĩa ũkoragwo tarĩngĩ ũgĩka nĩgetha gũtige tarĩngĩ nĩ ũkuona mbeca icio nĩgetha ũgũre meshi ĩyo na ũthiĩ ũrigitwo nĩgetha wone mbeca icio ngoragwo ngĩaria na andũ no rĩu-rĩ andũ aingĩ nĩ aciaranĩro thiĩ woka wathiĩ ndũramwona thiĩ na mbere ũkahũrĩra andũ aingĩ wamũhũrĩra menya ndĩrĩ na maica bado no ndĩrenda kũrĩa no ndĩrenda kũnyua ndĩna mabataro mangĩ ona rĩu ndikwendaga ona namba ĩrĩa nyonaga wega ikio na kaba ya mũthee tondũ menye ndingĩhota gũcihũthĩra menye ciringi mũhuko nĩgĩa mabataro rĩrĩa ĩho na gũcokia thutha hanini mũndũ gwĩtwo Kĩmani-rĩ no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ thutha wa mara maku gũkorwo makiuma nja-rĩ hihi mũrĩre waku nĩ wakorirwo ũkĩafectwo kana anene reke njuge nĩ waafectirwo hanene tondũ ndiĩrĩa kĩndũ kĩo ti gĩtheri ndiĩrĩa kana ngĩtheo no ndĩrĩa kanini rĩu tuge rĩu ona kĩrĩa ndigĩtwo na kĩrĩa nĩ tũmarigũ tũgĩtaga matoke tũmarigũ tũwaru tũmarenge karĩngĩ tũmatunda kana kamũcere ona kati nĩ ndĩreta iciko igĩrĩ rĩu mwĩroreri wa Castro Media mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na mwĩroreri wa Mobis TV tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Kĩmani na tũgakũhoya ũrĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video ici citũ na ndũrĩ wa subscribe tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera Kĩmani he andũ marauga maraigua ũhoro ũkĩaria ũhoro wa mara maumĩte nja gwĩciria andũ maka expect kuona kana mende mone mara icio ũrauga ciumĩte nja-rĩ ciumĩte atĩa no nyende wonie mwĩroreri ũndũ ũcio ũrarĩrĩria nĩgetha mamenye nĩkĩ gĩtũmire tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ makorwo na understanding ĩyo sawa no nginya nyonanie ndĩna ndũngĩthamio ngĩria thĩna waku ndũngĩteithia tũkwĩra gũtirĩ mũndũ wĩna tete kĩendaga ndipende ndikũigua ũru ndikũigua ndĩtigĩrĩrĩka atĩ tondũ ndĩronania ningĩ tũtikĩrĩ mũingĩ-inĩ rĩu nĩ ũrerorera niĩ no nyende marore haha maya nĩmo mara ĩno nĩyo ĩtagwo hania koguo ĩyo nĩyo ũrabatara ũthiĩ ũgũre gĩũke DPS ĩno thikoti nĩ paralyze ĩgũthiĩ gũtinio ĩkĩrwo rĩu ĩyo hania ũragũra ĩno nĩyo hania nĩguo mũrimũ wĩtagwo hania ĩtinio ĩkĩrwo rĩu nyamũ ĩyo ĩtagwo meshi nĩyo ĩgũbicwo haha nĩgetha mandume rĩu wega macokie na na ũratwĩra rĩu haha nĩgetha wĩkwo ũguo ũratwĩra no ngiri 35 ũrabatara rĩu cia kũrigitwo ũtahĩkĩrĩte koguo tũngiuga wĩna kĩndũ ta ngiri 50 nĩ ũkũhota kũrigitwo na maũndũ maku makorwo me sawa haya na kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ rĩ
wekirwo meshi yo ri ni uguhota gucokereria wira waku ta kawaida nĩngũikara na hone biũ nĩgetha rĩu njĩke atĩ yanjie kũruta wĩra na ti wĩra mũritũ. Nĩ njũĩ eroreri aya aitũ nĩ mateithanagia mũno na nĩ njũĩ eroreri a Castro Media manateithia andũ aingĩ ti rĩa mbere twanarehe mũndũ wĩna thĩna na agateithĩka. Ngũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũtrustĩte thibitarĩ ĩyo ũrabatara gũthiĩ kũrigitwo kana ũngĩona thibitarĩ ĩngĩ ũngĩgerie kana ona angĩkorwo nĩ kũu Kenyatta no makũrigite kana nĩ ũratrust thibitarĩ ĩyo ũrathiĩ? Nĩkũ ndingĩcoka rĩngĩ tondũ ndiũĩ nĩ atĩa next. Nona ndiũĩ nĩ atĩa next, koguo nĩ njĩke atĩ nĩ thiĩ ona angĩkorwo nĩ Kiambu thiĩ nĩ treat local nĩma nĩ ngũgũra nyamũ na njĩke atĩ na thiĩ Kiambu. No ti atĩ njĩke atĩ njoke kũ, nĩguo nĩ mathũkirie kũgũrũ, nĩguo ĩno nĩ nda, rĩu ndagĩthiĩ rĩngĩ toka ngũkorwo ngĩgĩra gĩkuũ. Ona koguo ndingĩmatrust rĩngĩ tondũ nĩ andũ aingĩ tondũ na mũthigari wĩ haha Juja nginya na serious mariboti thibitarĩ ũndũ ndũrehagio na ũndũ ti andũ ti mũndũ wothe mũũru. Nĩ ngoro yakwa ĩkorwo smart, niĩ nyendaga gũikara ta Jesũ ndiendaga atĩ mũndũ ndiendaga maũndũ maingĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. Ũkakiona Jesũ nĩ arakarire rĩrĩa akorire andũ marekĩra biacara kanitha thabatũ-inĩ yake, gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. Ona no rĩu mũndũ ona ũkĩrakara nĩ wambaga kwĩyũria kĩũria after kũrakara ndatĩka action baadaye gũgũthiĩ atĩa thutha-inĩ, maumĩrĩra nĩ marĩkũ? Ona rĩu niĩ ndonire njĩbicana nao mena mbia kũngĩra, ũcio nĩ ndagĩtarĩ ahota gũkũragĩra mbia na nĩkĩo ũrona ndingĩenda gũcoka kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa marakũigire rĩ, how urgent do you need this operation? Kana ũhetwo ihinda rĩigana atĩa ũkorwo wĩkĩtwo ũguo atangĩkorwo nĩ ũguo nĩ wĩtwo he ũndũ ũngĩthũka? Hania nĩ yũragaga mũndũ tondũ ũguo rĩu bwana ndiagĩrĩirwo nĩ gũikara na thĩna ũcio mũno. Mwenye njikarĩte naguo almost a year. Ona ngĩgirĩkaga koguo ndiagĩrĩirwo nĩguo gũtĩka kĩrĩa wrong. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũgũtha ĩrĩ ĩtatũ nĩ kĩndũ emergency ta rĩu haga tondũ hararĩ na check up ya Hania na ngĩthiĩ njĩra mwanake wĩhĩke wethe mbeca na ihenya, kĩu magwĩtirio matwarĩre ũthiĩ makũgũrĩre ũhoro ũcio ũthire. Mwĩroreri wa Castro Media na eroreri aya angĩ othe maratwĩrorera, no nyende Kĩmani atũhe namba angĩkorwo wĩ hau tuge wĩ ndagĩtarĩ nĩ ũramenya njĩra iria ingĩ cingĩhũthĩka nĩgetha mwanake ũyũ witũ arigitwo. No tũkũhoe mũno ũkorwo ũkĩaranĩria na Kĩmani nĩgetha tũkorwo twateithũra muoyo ũyũ, na ũguo agĩtwĩra atĩ it's very urgent, nĩ arabatara kũrigitwo na ihenya kũngĩhotekeka nĩgetha mũtũrĩre wake ume hatĩka-inĩ. No nyende Kĩmani ũtũhe namba, mwĩroreri hau, mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria nawe, mwĩroreri ta rĩngĩ wanahĩtũkĩra thĩna ta ũcio na ũrĩa ekire, mwĩroreri wĩna solution hau ona angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha atwarĩrie na atwĩre gwakinya haha mũndũ ekaga atĩa. No nyende ũmahe namba ya thimũ. 0723 55 0723 mũgwanja igĩrĩ ithatũ ithano kĩbũgũ. Wow, it's a very simple number. Wĩ hau nĩ twakũhe namba angĩkorwo no ũhote kana hena ũndũ ũĩ Kĩmani angĩka nĩgetha akorwo akĩrigitwo. Please tũgakũhoya na gĩtĩo ũhũre thimũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani atuĩke wa gũteithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Nyarari, nĩ wakĩigua rũgano rwa Kĩmani? Rũgano rwa Kĩmani nĩ ndarĩigua, rũgano very touching. Niĩ ona nĩ makire mũndũ ũgwĩtwo Timo na tũrehoka Ngai nĩ agũkorwo agĩteithĩrĩria, na toguo wakĩkorwo ũkĩarĩria mafans makorwo magĩteithĩrĩria mwanake ũyũ. Nĩ tũrona ngothi yake ũguo ĩhana, tũrona ndangĩka operation rĩngĩ tondũ nĩ hũthũ biũ na no ekĩrirwo nyamũ ĩyo aragĩkorwo agĩkiuga.
na tumwendithĩrie kũhona kwa naihenya, na mũndũ wothe wĩ hau, mũndũ wĩna ũhoti o wothe wa gũteithĩrĩria mũndũ ta ũyũ, Ngai amũhutie akorwo akĩmũteithĩrĩria. Hena mũndũ ndĩronete akiuga arĩ na mũrimũ wa hernia, no nĩ acokire agĩthondekwo, ena mwaka kuma athondekwo na thaa ici e sawa. Na nĩkĩo niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩna mwĩhoko ona mwanake ũyũ angĩthondekwo nĩ agũcoka sawa, erutĩre mawĩra make, tondũ thaa ici no igua ona kũrĩa arĩaga irio iciko igĩrĩ, mũtũngi ta ũrĩa ndangĩhota kwa, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra nĩ ũndũ wa ũguo ahana. Koguo nĩ wega we wĩ hau, we wĩna ũteithio o wothe ũkorwo ũkĩmũ reach out through that number, na Ngai wa mwene gũkorwo agĩkũrathima. Amen, amen. Tũgakũhoya o rĩngĩ mwĩroreri witũ, rekei tũteithie mwanake ũyũ, tondũ mwanake ũyũ nĩ aratũbatara. 50 nĩ mbia nyingĩ no nĩ nini mũno ũngĩringithania na muoyo wa mũndũ, na nĩ tũĩ mwanake ũyũ no ateithĩke. Mwanake maũndũ maingĩ, mwanateithia andũ aingĩ marabatara mbia ona nyingĩ makĩria, no mwanake ũyũ no operation ĩyo arabatara nĩgetha ahote gũcokereria mawĩra-inĩ marĩa arutaga. Na nĩ wakĩigua nĩ mwanake mwĩrutĩri wĩra mũno, na onake nĩ araigua akĩhinyĩrĩrĩka gũikara ũguo atakũruta wĩra ũrĩa arutaga, kuona atĩ nginya mbia rĩu ndangĩkĩhota gũcokanĩrĩria iria ethaga. No ngũrie Kĩmani atĩrĩrĩ, wĩna family kana nĩ ũhikanĩtie kana wĩna mĩaka igana mũndũ wĩ hau angĩenda kũmenya? I'm a young boy. I'm 25. Okay. Ndakoretwo gĩcokanĩrĩria no nake ngoma nĩ mũharagania. So tikĩrĩ mũndũ, tikĩrĩ family. Niĩ no nyende Kĩmani atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wauga ndũgũcoka kũrĩa Thĩka, nĩ watwĩrĩte nĩ watwĩkĩte referred kũrĩa Kenyatta. Niĩ no nyende ũthiĩ kũrĩa Kenyatta kana ũthiĩ o thibitarĩ ĩrĩa ũrakĩmenya ona angĩkorwo nĩ Kiambu, makwĩre kũrigitwo gũkũ mbia cigana, makwandĩkĩre maũndũ mothe na kĩrĩa ũrabatara. Na nĩ njũĩ mwĩroreri ena namba yaku ya gũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe, na no tũgũkwaranĩria nawe o rĩngĩ nĩgetha to make sure atĩ nĩ warigitwo na wacokereria mũtũrĩre waku wa kawaida. Koguo niĩ no nyende ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, angĩkorwo hena kĩndũ ũgũbatara, angĩkorwo nĩ kandi nĩkĩ nĩ ngũkũrĩhĩra, ngũnengere mbia ũthiĩ, angĩkorwo nĩ kandi, angĩkorwo nĩ fairo ũkũhingũra, nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ ũrabatara kĩ nĩgetha ũrigitwo na operation ĩyo yaku ĩkĩke. Githĩ tiguo? Tondũ nĩ wetigĩra na nĩ wauga ũhoro wa Thĩka. Mwĩroreri Kĩmani nĩ agũtuonetie kũgũrũ, ndiũĩ kana nĩ ũkuona ta monie kũgũrũ o kũu thibitarĩ ĩyo tũragweta haha, kũgũrũ kũu arigitĩirwo thibitarĩ ĩyo agweta haha, na ithuĩ tũtirĩ haha gũthũkia wĩra wa mũndũ, no mwanake ũyũ kũgũrũ gũkũ gwake gũtiacokire normal, na no kuo ningĩ athire agĩkwo operation ya growth ĩrĩa ningĩ atigirwo karima karĩa karehire thĩna ũyũ wa hernia, ũguo arakiuga. Koguo nĩ aretigĩra gũthiĩ kũrĩa mwena wa thibitarĩ ĩyo arigitagĩrwo. Niĩ ndikũgweta thibitarĩ ĩyo, nĩ atũgwetera haha, na nĩ ũrakĩona atĩ nĩ akoretwo na mũtino mũru wa gũthiĩ thibitarĩ, handũ ha kũrigitwo ahone akongererwo thĩna ũngĩ. Na tũgakĩhoya na tũkahoya Ngai atĩ kũrĩa agũthiĩ rĩu arigitwo, mũrimũ ũcio ũramũhinyĩrĩria thaa ici atĩ nĩ akũrigitwo wega. Na nĩ njũĩ twĩna mandagĩtarĩ ega mũno gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Na mũmbunge wa gũkũ gwitũ etagwo atĩa wa gũkũ kwanyu mũndũ gwitũ Kĩmani? Etagwo George Kaiburi. George Kaiburi Ndung'u. Nĩngeretie kũmwĩra ona in fact haha mũhuko ndĩ na namba yake, no rĩu kũmũnyita nĩ thĩna. Niĩ no hoye atongoria me gũkũ nja, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo gavana witũ, gavana twendete mũno, gavana wa Matangi, hena angĩkorwo nĩ MP, twĩna maseneta. Mwanake ũyũ nĩ arabatara ũrigitani nĩgetha tũkorwo tũkĩhonokia muoyo ũyũ kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ. Na no tũhoye mũno angĩkorwo nginya kũrĩa kaunti ya Kiambu headquarters ma thibitarĩ macio manene, mũndũ ũgwĩtwo gavana no aconnect nginya mwanake ũyũ atuĩke wa kũrigitwo na njĩra ĩrĩa ĩrabataranĩka nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcokereria. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũndũ ũgwĩtwo Nyarari, kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩongerera? Ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ
ingĩ ũndũ no ũguo twakorwo tũkĩhoya mũndũ wĩ hau ũkorwo agĩteithĩrĩria mwanake ũyũ na nĩgetha tũkĩone ũrĩa agũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩrigitwo na ndirikania mwĩroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhengera update ya ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Kĩmani athiĩ thibitarĩ nĩtũkũmenya tondũ twĩna mwĩhoko nĩ agũteithĩka mbeca nĩ ikuonekana na athiĩ arigitwo no tũgũthiĩ na mbere na gũkũhengera kana gũkũ update we mwĩroreri ũrĩa mwanake ũyũ aragĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitwo na tukinya hau kwa muthenya wa umuthi niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na niĩ ngetwo Timo Castro na ngakũhoya tutanarĩkĩrĩria angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua no ũtuĩke ũteithio harĩ Kĩmani 50 yaku igana rĩaku 200 ngiri yaku ĩmwe nĩ gũteithia na Kĩmani atuĩke wa kũrigitwo koguo namba ĩyo nĩ ndĩrekĩra hau screen-inĩ namba ĩyo atũnengera nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nake angĩkorwo wĩna solution angĩkorwo wĩna idea ũngĩũka nayo the room is still open for you no communicate na Kĩmani na family yao nĩgetha tuone Kĩmani agũteithĩka atĩa nĩgetha tũkorwo twateithĩrĩria kana twahonokia muoyo ũyũ niĩ njĩtagwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ tũcemanie video-inĩ rĩngĩ tunawapenda sana Castro ngwĩre ndĩageri gũgwĩka atĩ ũinainĩtie thimũ ĩno unajua nikigũthia na mbere ujue imekatika nikifanya hivi ona ya Castro ni arogama nikaanza tena yangu inasimamanga ikifika dakika 30 kwa hivyo Nyarari ukiedit rate utazishikanisha nini tumeweka kamera mbali sasa na ivuruta wacha Kenya bedike mgambo wako